Ona gũtuĩka ti biacara ciothe irĩkĩtie kũhingũrwo gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi, icera ritũ icigo-inĩ itiganĩte tũrakora namba nene ya onjoria nĩ ĩrĩkĩtie gũcokereria mawĩra-inĩ mao. Thoko-inĩ ya Gĩkomba onjoria nĩ meyumĩrĩtie kwa ũingĩ gũkĩringithanio na mũthenya wa ira, na arĩa twaranĩirie nao maratũtarĩria gĩtũmi kĩrĩa kĩragiririe mahingũre mũthenya wa ira kĩraumanire na mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio. Ũndũ ũyũ makiuga ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria hathara kuona nyingĩ cia indo ciao nĩ ithũkangĩtio. Leo tumeamua tukuje tujaribu, but pia unaona huku hakuna watu, so biashara ziko chini kabisa, tumesononeka kabisa. Kama mimi naingizanga 700, 1000 kwa siku. Sasa kama jana sikupata hiyo profit yote, nilipata less, nilipata 100 because of that maandamano. Ona kũrĩ ũguo, onjoria aya nĩ makaĩte gũcoka thĩ gwa biacara kuona ti namba nene ya agũri ĩrekinyia matuka-inĩ. Matereba a ngari cia ũkui wa mũingĩ magĩteta hathara kuona namba ya athii ĩrĩ thĩ makĩria. Namba ya athii ĩrĩ o thĩ tondũ matinahota gũka, rĩu andũ marorĩria na kũu mbari kwa mbari, koguo twĩna hope rũciũ thoko ĩgakorwo ĩ njega makĩria ya ũmũthĩ. Tangu asubuhi tumefungua saa 3, saa hii saa 5:30 hakuna kazi kabisa. Bado watu wana tension, watu wengi wako nyumbani, na kazi iko chini, hata hakuna mzigo inaingia. Mzigo tangu wiki 3, sasa ni mwezi mzima mzigo imeshikwa Eldoret. Ona gũtuĩka kũrĩ na ũgitĩri wa kũigana, mĩhang'o ya oro mũthenya ĩroneka kwaga gũcokereria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mũingĩ kaunti-inĩ ĩno ũkĩũria thirikari kũgathĩka mĩtaratara mĩkinyanĩru nĩguo kũrigĩrĩria hathara ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩyumĩria mahinda-inĩ marĩa mĩrũrũngano yatabanio. Nĩ hathara theri ĩrathiĩ na mbere kuonekana, gũtirĩ mawĩra mararutĩka, tondũ ona wahingũra wĩra gũtirĩ mũndũ ũrakũria nĩkĩ ũrendia. Maandamano mokaga nĩ mokĩre, okorwo nĩ gũkĩra handũ ta haha, gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo nĩ kũhutia kĩndũ kĩa mũndũ ta gĩkĩ kana gũthũkia kĩndũ kĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ. Ithuĩ tũrenda thayũ. Hamwe na ũguo, onjoria aya morĩtie thirikari gwetha kĩhonia gĩa gũtũũra kĩgĩmaine na ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo ho gatagatĩ kao na ngwatanĩro ya Azimio, kuona rĩrĩa mĩrũrũngano yatabanio onjoria nĩ amwe gatagatĩ-inĩ ka akenya arĩa maratigwo mahinyĩrĩrĩkĩte. Onjoria kaunti-inĩ ya Nairobi macakaĩte gũcoka thĩ gwa biacara kumana na mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio, rĩu makĩenda thirikari gwetha njĩra nginyanĩru cia gũtuithania ndũgamano iria ikoretwo kuo. Ngĩribotera Kameme TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.